nĩ gũkoretwo na crisis cia mũgũka kuma last week. Kwĩna bill gwatuĩkire nĩ kũthiĩ parliament ithirĩtwo nĩ mũjumbe wa kuma kũrĩa Coast Region akiagiu kana akienda mũgũka ũseparatwe na mĩraa ũcoke ũrutwe list ya scheduled crop. Na twĩ ta andũ a Embu ũndũ ũcio ndwatũkenia at all, na nĩ tweguire twĩyakanyĩrĩrie mũno tondũ nĩ twarigirwo gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma mĩraa ĩseparatwe na mũgũka nondũ wake. Ũndũ ũcio nonanirie actually kwa twa discriminate kwa twĩ ta andũ a Embu na nĩko twabũthagua na kũthirwa economically nĩ gakundi ka andũ gekarĩte vamwe gakeneciria katwangamishe. But I want to thank the government from our president tondu no ravotire ku intervene. Maina our county leaders, all our leaders, MPs, senator, women rep, and the 3 MPs